Igongona ria kugira uhoro Bridget Njoki kairetu ka miaka 12 na karia kahurirwo rithathi kare kwa nyumba kuria Ndumberi ni hindi rirathie na mbere. Onjoria ni meyumiritie magitetia na njira nene ikinya ria thirikari kuongerera thogora wa maguta na makeria ma ciringi 8 hari lita, na mbeu njithi kuria Nyandarua ni magunikite na githomo gia kwambiriria na gukuria biashara. Tumeona hatari ambazo zimeletwa na mambo ya kugawa watu kikabila. Hakika tukipita katika njia hiyo kweli hatutakuwa na nchi. GBV imezidi kila uchao. We have cases of rape, cases of defilement, cases of femicide. We are just tired as women of this country and we are saying enough is enough. Twari gwatiri riu toro moga ciringi 8 ri. Bururi witu hare ukinyite ri, riu tukorora kuri. Unoga tuteithirie riu. Rukwenda gikeno gukira kirona mutu no wabatira, sukari no wabatira, maguta ma kuruga mabatira. Na kafaria marongagirira maguta na 10 na ciringi urari ndo understandable. No ru mbeca ici mongera ni mbeca nyingi muno ikuhinyiriria mundu wothe. Miaraho miega ni thaa 7 na guku ni mucii wotugi notana Inoro FM ni ndakunyita ugeni metha-ini cha mohoro ngumenyithie mohoro ma ithaa riri. Njitagwo Muhia wa Maina. Igongona ria kuhurukia Bridget Njoki kairetu ka miaka 12 na karia kahurirwo rithathi kare kwa nyumba itura-ini ria Ndumberi kuria Kiambu ni hindi rirathie na mbere. Njoki ari kwa nyumba akiona TV hindi ria korirwo ni njirungi yarathukitio ni maabitha borithi hindi ya mirurungano ya muthi wa Sabasaba mwambiririo wa kiumia githiru, na igongona ria kumugira uhoro riratabanirio kanitha-ini wa Our Lady of Fatima kuria Ndumberi. Hamwe na ria mari igongona-ini riu ni mubunge wa gicigo gia Githunguri Gathoni wa Mucomba akinyitanira na atongoria angi mwaho-ini wa mung'ethaniro hamwe na wari Kalonzo Musyoka na uria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i. Tumekuja hapa ingawa tuna majonzi, lakini tukiwa na moyo wa imani na ibada, tukisherehekea maisha mazuri ingawa mafupi ambayo yameishiwa na mtoto wetu Bridget Njoki. Tumekuja hapa kupa moyo familia ambao wanaomboleza na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote na Mwenyezi Mungu ako pamoja nao hata katika majonzi ya siku hii ya leo. Tuko hapa kuombea amani katika taifa letu, maana tunahitaji amani, tunahitaji haki, tunahitaji mambo mengi, ajira na mambo mengine. Na ndio maana nachukua fursa hii kualika nyote ambao mmekuja hapa. Tuthie kuria mwena wa Laikipia na thuthuria miri ya akuo ni merigiriirwo gukorwo magithurima miri ya mbeu njithiri aria moragirwo ona hindi ya mirurungano ya Sabasaba thutha wa gukua na njira iri na kiriga kuria mwena wa Nanyuki. Mahinda-ini maya ni hindi mwiri wa James Gachara urathuthurio mochari-ini ya thibitari ya muingi kuria mwena wa Nanyuki, na thutha-ini naguo mwiri wa Julie wa Ngui wa Kariuki wirigirirwo gukorwo githurimirwo mochari-ini ya thibitari wa Cottage, iria maratuika makuire moko-ini ma honge cia ugitiri hindi ya mirurungano ya mwambiririo wa kiumia githiru. Tuthie mwe kwa mwe nginyagia kuria mwena wa Nanyuki tunyitanire na mwandiki Githui wa Wairimo tukimenya maria mareyumiria mahinda-ini maya. Miaraho miega Githui. Thegio muno ndi mochari-ini wa thibitari wa muingi wa Nanyuki. Guku nikuo uthuthuria wa mwiri wa mwanake ugwitwo James Gachara, murutwo wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa secondary wa Bingwa uragitwarithirio na mbere, na ni gukorwo ati ucio niguo magituire makorwo makiambiriria, na thutha ucio tugukorwo tugithie thibitari-ini wa mochari-ini ya thibitari ya Cottage kuria mwiri wa mwiritu witagwo Julia wa Ngui urakorwo kana kuria ukigitwo nikuo ukorwo ugikirwo uthuthuria. Ni tondu eri aya maratuika makorirwo magikua kana magikirwo makiurwo ni mioyo yao hindi ya mirurungano kana kumana na mirurungano ya tariki 7 mweri uyu tukiri, na ihinda-ini riri kwina maofitha aingi a thirikari na aria maraitabania uthuthuria wa mwiri aria tukwetwo tukiona kuma thirikari kana kuma ho ngathi cia iguru cia thirikari maundu-ini megie uthuthuria wa miri. Nituonete
Martin Nyuguto uyu niwe ukoretwo kana uyu niwe uratongoria gikundi giki kana uyu niwe munene fiu tukoretwo tukiona nake na kwaraniria iguru rigie gwika uthuthuria wa miri ino na uyu ni turarumanira nao niguo tukimenya ikuũ ici cia korirwo cikiuma na njira iriku kana hihi ni maofitha a borithi ni makorirwo makihuma kana ni mahutanitie na ikuũ cia eri aya na ni undu aikari a Nanyuki makoretwo magithingata na gikiro kinene muno uko makimenya macokio ma ciũria ici ni tondu ni ciũria ikoretwo cikirehe mirurungano na matuko ya maingĩ muno tauni-ini ya Nanyuki na aya eri ni ayuthi maumirite uko magithingata utongoria mwega na weko makiurwo ni mioyo yao ni undu aikari aingĩ kana ni undu muingi wa Nanyuki wina urarumirira na hinya muno gukorwo ukimenya ni macokio mohoro uyu ni maguko makiri mariku uguo ni turamanira naguo na turatanya ati gwikinyiria hwaini tuko tukimenya kiria giatumire eri aya makorwo magikwa na athuthuria a miri maguko magituhe macokio mahana atia kuma ku kaunti-ini ya Laikipia tauni-ini ya Nanyuki uguo niguo kuri na ni turathi na mbere ukirumanira naguo na tuko tukimenyithia athikiriria aitu macokio kuma guku moshari-ini ya thibitari munene wa Nanyuki na moshari-ini ya thibitari wa Cottage getwo githura irimu ngimucokeria mwaro uyu studio nĩ ngatho githui wa Wairimu tuthie kuria ukabi-ini riu na onjoria kuria mwena wa Naroko nĩ monanitie kwaga kuiganira kwao kumana na kwaica gwa thogora wa maguta maria mongereirwo na makiria ma ciringi 8 hari lita hari thogora wa petro dithero maguta tawa makihaicio na makiria ma ciringi 9 maroiga mwerekero nĩ kuhutia honge ciothe cia kiwonjoria kumagia ukui na ningi ukorwo ari igutha inene hari mathogora ma indo cia kimuthingi muturire-ini mwandikito kuria mwena wa Naroko nĩ Wanyoike wa Mbugua. Aikari a Naroko makiria huri biashara tauni-ini ya Narok ni mugite miturire ya Kenya riu ni guthie na mbere kurituha kuna riria maguta mongerereka indo nyingi mathogora ni mongererekaga na aria tuhotire kwaraniria nao mauma na maya makuga. George Boru Karanja ndetio ongererwo nayo maguta ni gukorwo tuhinyiririe muno undu na maria marariho mbere-ini ona bado no maratuhinyagiriria riu thaa ici ndiu wira uria ugukorwo hana. Njitagwo Sara Jerry kuma Naroko na ndutaga wira wa maruga riu horo wa maguta kuongererwo na ciringi 9 ni undu guhinyiriria mundu wothe especially ithu atumia ona mena wa kugura irio cigukorwo cina goro to transport no akiona ni ongerereka na mbeca nyingi muno mukombori wa ngari mwene ngari mundu haicaga matatu mundu huthagira taxi mundu huthagira nduthi na mwana wa maisha thaa ici me maritu riu ni morĩtie arĩa maroraga mathogora ma maguta matigire ni marora thogora uyu kuona andu aingi ni mekuhinyiririka. Ndago 11 hour kuma Narok town ni turamaka muno na ngaigwa ndina thina mugi ngoro-ini yakwa tondu ngiukira ruci-ini ndiraigwa magatheti-ini ati maguta ni mongerere ni gukinya petro-ini ndirakora maundu ni macenjetie riu na ni turamaka muno tondu ndutawira wa taxi na ndirarigwo na clients ciakwa cikuga atia ici ni ciana iraima mathukuru tutire turamaka ni undu uhoro ucio koguo ni turehoya thirikari ingirire maundu macio tondu mathina ni maingi maria meku bururi-ini maira-ini maya koguo ni twamuthaitha mwitikire tu gutuiguira tha ona kaba maguta mau ma maintain o uria marakiri riu no tuhoye andu a marugamire department ya maguta ukono marore na kaba marongagira maguta na 10 na ciringi urari undu understandable no ru mbeca ici mongerera ni mbeca nyingi muno ikuhinyiriria mundu wothe onoko ni kuongerera matigituongerere o ciringi ĩmwe makiongagirira kana mang'otore maria matuongagirira at least ni gukorwo imikite sense no riu thaa ici ona niturarigwo nuria tungiuga. Kuma guku kaunti-ini ya Narok andu a mucio wotugi no tana Inoro FM ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Na kwa kungi kuria mwena wa Kajiado atwarithia nduthi maroiga riu megucungirwo kuongera marihi ma tigiti kuria thii niguo kugomania garama ya maguta aria maritie na Inoro miaraho maroiga thirikari ni kungeiria Kenya wara kuona thogora wa maguta guku Kenya uri iguru muno gukiringithanio na mabururi maria turigainie ta Uganda thegia gukorwo maguta moganda mageragerio guku Kenya marendekithia marihi ma igoti ria gicunjĩ gia 16 hari igana thogora-ini ya maguta maria mahitukirio ni bunge makorwo makinyihanyihio maranairie na Wacuka wa Kiarie. Niĩ ta muruti wa wira wa sector eno ya ukui niĩ ndirona maundu ni makurituha uguo na maguta mongererwo ni gukorwo riu ona ithu mahinda maya nirona bururi uri uhana ona maundu wa maandamano ukona riu nginya biashara nyingi ni ithukite riu kuongererwo kwa maguta ni guku affect andu aingi tondu kila kindu ni gukuhaica koguo thirikari ndingiongerera maguta mahinda-ini maya maguta macio ni kunyihia mangianyihanyihia ni gukorwo andu already ni makuite murigo muritu
witũ koguo niĩ ndingĩũria thirikari wakorwo nĩ gwĩka maũndũ magekaga maũndũ mambĩte kũrora Wanjikũ matigekae maũndũ tu o enyewe makĩroraga maiko makĩrora raia ĩno ya kawaida tondũ nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwatirĩrĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ rĩu tondũ mongerera ciringi 8 rĩ rĩu tũkora kũna nĩguo bũrũri ũthũkĩte tũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu na customer tũragĩkua rĩ tũrĩke marĩhi mbeca cigana ndarigwo mũno nĩ ũhoro ũcio bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte rĩ ndiũ tũkora kũ rĩu no ngai tũteithirie rĩu maguta nĩmo matũheaga go ahead ya indo iria ingĩ kana nĩ cikuongererwo kana citikuongererwo rĩu kwa ndagĩka ĩno gũkira kirone mũtu no wambatĩra cukari no wambatĩra maguta ma kũruga nĩ mambatĩra rĩu ithuĩ tũkarigwo twĩ ta arĩmi anini kana tũkũhota gwĩtiria mathĩna mamwe ta maya Inoro ceceni hakuhĩ nawe tuthiĩ kũrĩa kabi-inĩ na mũingĩ hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ maroria honge cia ũgitĩri itige kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ngero iria itũngagia atumia. Mũmbunge wa Likoni Mishi Mboko aroiga ciĩko cia atumia kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ ciongererekete mũno na gũtiga mũingĩ ũrĩ na wagagu. Mũirĩtu ũrarĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩwe wa ica ikuhĩ kũragwo nĩ mwendwa wake na njĩra ya ũnyamũ kũu Likoni. Aikari rĩu makĩenda ũtuĩria mũkinyanĩru ũkorwo gĩtabanio. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ. Kũrũmĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Mishi Mboko rĩu nĩorĩtie thirikari ĩrute kĩgĩna gĩa gũtũmĩka gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka mũno ikĩgũmĩra atumia gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tunaomba sana, we need a continuous funding. Tunaweza kuipata from the Ministry of Gender, waeke pesa ambayo itakuwa inazungumzia mambo ya femicide, mambo ya GBV. GBV imezidi kila uchao. We have cases of rape, cases of defilement, cases of femicide. We are just tired as women of this country and we are saying enough is enough. Mishi nĩorĩtie honge cia ũgitĩri nacio ciethane na arĩa othe maratabania ngero ici. Hizi doria mweke doria hata mchana jamani. Sisi kina mama tumechoka. All of a sudden kina mama tumekuwa ni victim. Why are we victim each and every time? Kila saa sisi kina mama. Moigĩte njũragano cia atumia cithiĩte na mbere kuongerereka kũrĩa mũthenya wa ira mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ arakuire na njĩra ĩna kĩriga moko-inĩ ma mwendwa wake. Tunakemea swala hili na hatutakubali. Hii mambo ya femicide ni mambo ambayo yamezidi sana na sisi tunashangaa sana kwa nini wasichana wamekuwa target. Mĩario ya atongoria yũkĩte thutha wa ciĩko cia atumia kũragwo gũkũ Likoni kuongerereka kũrĩa mũtumia ũngĩ erĩga kũragwo na mwĩrĩ wake kũrengagwo icunjĩ na gũikio ikonia. Tunahitaji katika serikali hususan DCI ya Likoni, we are giving you 14 days a clear report with the full evidence ya kutuonyesha kuwa huyo msichana na huyo kijana msichana uliuliwa na nini. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tukiuma muciĩ wa Mombatha tuthiĩ muciĩ wa Naikuru na mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki kũrĩa diocese ya Naikuru Cleophas Oseso nĩekũmithĩtie ũteti wa nyamũkano ũrĩa ũratheremio nĩ ateti mĩaho-inĩ ngũrani. Mũthikabu Oseso arauga nĩ kĩeha kuona ateti marageria kũmenithania mũingĩ na mĩthingi ya kũrĩa moimĩte ithenya-inĩ rĩa kũmaiguithania. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria a matũũra kũu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Akĩaria mũthenya wa ira mũthikabu ũyũ augĩte bũrũri ũng'etheire ũgwati kũgĩkinyanĩra wabici ĩrĩa nene ya bũrũri nĩyanjĩtie kũinama kũrikĩra kũhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ handũ-inĩ ha kũiguithania mũingĩ na atongoria. Oseso akiuga bũrũri wanarika irima-inĩ rĩrĩ noguo nĩ harĩ bata kũhũthĩra ũgĩ nĩguo gũthara Kenya gũteretha macokete na thutha. Tumesikia cheche zingine pia ambazo unaziangalia unaona ni kama za kuelekeza watu kuanza kujihisi kwamba wewe ni wa kabila hili, wewe mwingine ni wa kabila lingine, ama kuonesha kwamba kwa sababu uongozi uko kwetu hauko kwa wale wengine ndio shida hii inapatikana. Tumeshapitia mambo kama hayo na tumeona athari ambazo zimeletwa na mambo ya kugawa watu kikabila. Hakika tukipita katika njia hiyo kweli hatutakuwa na nchi. Kũringana na mũteti na mũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Peter Mbae augĩte thirikari ĩrĩ na honge cia gũtuĩria irĩ na ũhoti wa kwenjera maũndũ handũ-inĩ ha President Ruto kuonania marakara make mbere ya mũingĩ ũrĩa ehĩtire kũgitĩra kũgerera gatiba mũthenya barigici. Na ndũngĩkĩhũrana na kanitha, ũhũrane na media, ũhũrane na civil society, ũhũrane na raia, ũhũrane na andũ othe. Rĩu kanitha wamĩũria. Engineer Victor Ngatia nĩ mũteti na mũtongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru akĩorota kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio bũrũri-inĩ NCIC akĩenda ĩrũgame igũrũ rĩa kũhũthĩka kĩũteti kwerekera arĩa marahunjia mũku na gũtiganĩria arĩa mareka guo marĩ thirikari.
thirikari-inĩ. Nĩ harĩ commission ya NCIC andũ makikinya nĩ kwaria ũguo na gũticana rĩ meko nĩ kũigua mataraigua kana hatirĩ thĩna nĩ ndona hena thĩna ĩngĩ njuge njoherwo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro mũciĩ wa Tuginotana mũhĩa wa Maina. Tuthie kuria mwena wa Nyandarua riu kuria magana ma mbeu njithi mariki kuria mwena wa Karau marikitie kuguneka na githomo gya kumahotithia kwambiriria na gukuria biashara ni mubango thaganitio ni gikundi kimwe gitare gya githirikari gikiendekithia thirikari itigirire gutire na wagagu wa kiuteti niguo biashara ciarahuke. Ni Simon Ngure uraturehera uhoro uyu. Makiria ma mbeu njithi magana meri kuma Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩo magunĩkĩte na mathomo ma kwanjĩrĩria biashara citiganĩte, mathomo marĩa makinyanĩirio nĩ kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ magacĩra mũtũrĩre-inĩ. Twina program ĩretwo Chanuka Jipange na business opportunities. Tũrathiĩ different counties nĩgetha twarĩrie andũ mahote gũcanuka mebange nĩgetha mone opportunities cia biashara ciĩko. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu Eunice Mburu, kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria thirikari no ĩhote gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ wĩra. No tũtinde tũgĩcomplain atĩ gũtirĩ na mawĩra, no twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ thirikari ndĩngĩtwandĩka ithuothe. No nginya gũkorwo na andũ a biashara mathondeke biashara nĩgetha akandĩka mũndũ ũmwe na niĩ ngandĩka andũ erĩ na ũcio ũngĩ akandĩka andũ atatũ nĩ twa solve thĩna wa mawĩra. Arĩa magunĩkĩte na mathomo mau nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ mekũria na magaya na ũgĩ ũcio na aruna o matũra-inĩ. Anake matige gũikara me idle na airĩtu nĩgetha okorwo nĩ nuthu ĩka andũ acio nĩ megũkũria sugar beet na kambuni ĩkaiyĩra na thogora wayo nĩ ciringi 400 per kilo na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũgũteithia thirikari. Ndĩciragia andũ arĩa athomu nĩo matongaga na nĩo makona mbeca nyingĩ, no ũmũthĩ nĩ twathomithio kuma harĩa thĩ gũka gatagatĩ na kwambatĩra igũrũ mũno nĩ tondũ nĩ twabundithio ũhoro wa kĩrĩa we wĩ nakĩo. Niĩ ndĩ mbeca na niĩ ndĩ biashara nĩgetha njũkĩre na nyanjie biashara. Ndacoka ndabundithio ũhoro wa ku add value wĩra-inĩ wakwa na mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũtirihĩre Rware kũrĩa minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfulĩ kwa komithĩtie aruti wĩra amwe wĩra wa mũingĩ arĩa aroiga nĩ makoretwo magondereire ũigĩrĩrĩki-inĩ ũrĩa mehokeirwo. Aroiga atungati aingĩ wabici-inĩ cia thirikari marokaga macereirwo na makaga kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ na gũcũngĩrĩra thirikari mahinda mothe gũtũra ĩrutagwo mahĩtia. Heanire ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kũroka wabici-inĩ cia thirikari kũu mwena wa Nyĩrĩ gũthũrima ikĩro cia wĩra. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 matemo ũmamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa thaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo.
kubarikiwa nayo. Leo muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro wabateire maini uikuruka mekuruini ona kana utuika niwe werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Eni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ thaa 7 ĩkahĩtũkia ndagĩka 22 amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atĩ Mwathani agocwo harĩa hothe ũrĩ, ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na ngwĩra nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura gũkorwo haha magũrũ-inĩ ma Jesu, tũgayane hamwe kiugo, tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, ona twĩcokere na twĩte kamũcemanio, ona tũhoe na tũthaithe Ngai, ona tũkĩmũria ona aririkane bũrũri witũ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ona ningĩ atũririkane na aririkane o mũndũ na ibataro rĩake, na we wothe ũkĩrĩ na ibataro nĩ njũĩ tũkĩrĩkia kanitha wa kũrikĩria ndũkũinũka ũrĩa ũgũkĩte, nĩ tondũ Jesu ariho maũndũ maithiaga wega, magaikara wega, makagira na matikũhĩngĩcana. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu, karibu sana nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, nĩgetha tũmanĩrĩrie na tũtwarane wega harĩa hothe ũrĩ. Ndona gĩtawarũ Ngai akĩnjĩra mĩtambo-inĩ kama tuza Chiochio Arap Mulgo arĩ kũrĩa Roy Sambu, hena kĩti kĩa Buthe Eunice Munyi arĩ cho Jega Team Blessed and Favored na Ame Diaspora nĩrĩa maratũrana kũrĩa live thĩinĩ wa Facebook page ya Inoro FM na kũrĩa page-inĩ ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored na arĩa silent listeners. Ngai aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega harĩa hothe ũrĩ, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ waigua kĩrĩma kĩrĩa kĩraya mũno thĩinĩ wa thĩ na gĩtagwo Mount Everest, na kĩrĩma gĩkĩ gũtuĩka atĩ andũ aingĩ matoragia gũkinya kũrĩa igũrũ nĩ tondũ rĩngĩ nĩ gwĩciragĩrio mwaka nĩ kĩndũ ta andũ 150 tu makinyaga gatũrũ kana gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu, na magathi magĩcemanagia na mĩrurumba ya andũ makuire makĩgerio kũgiginyana, merutanĩirie mũno makĩgeria kwambata kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Everest, na moige atĩ na manatitherũ mũthenya mũna nĩ ndambatire kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Everest. No nĩ gwĩka ũndũ ũmona mũndũ atangĩciria, tondũ kwambata kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩraya mũno makĩria. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Eric Weihanma, na mũthuri ũyũ nĩ atĩ ndonaga na nĩ atĩ ũyũ mũthuri nĩ mũndũ wa mbere gũciarwo na thĩna wĩho wetagwo retinoschisis, na thĩna ũyũ ũkĩmũcũngĩrĩria kũra maitho. Na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo kana mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Eric nĩ atĩ agĩkinyia mĩaka 13 nĩ orĩte maitho biũ, na handũ ha gwĩkĩrĩra ũtumumu ũyũ wake kana kuga atĩ ndangĩhota ũndũ mũna, mũndũ ũyũ akĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩa kĩraya mũno thĩinĩ wa thĩ, na agĩkinya gatũrũ kakĩo, ona kwegia andũ aingĩ arĩa matangĩeciririe,
ona kugegia andu aingi aria ona makona maitho mao ni monaga wega na makaremwo ni kwambata ona kirima ta kiu na maundu maria mangi ni uhoro wegie na Ngai araturikania gwika kiundu gitangicirio ni andu no gikike ndio kana we ni uri wekora hau muturire-ini igakora ati uhoro wa gwika kiundu utangiciria no ugike kiundu gitangicirio no gikike ni mona nikio wang'ania ni araigire rekodi ya ihenya rina ng'ania wang'ania aravuja rekodi na ng'ania wang'ania areka kiundu kira na rekodi ya cia mithemba mingi ukaigua na ng'ania ni araire mituire ya kiro 4 ya ngima na arani na maundu maria maingi mekagwo muturire-ini uyu ona kirekanio ngithi ni ukora andu maneka maundu matangicirio ni hari muthuri na muthuri uyu etagwo Nuhu na mundu uyu gwetwo Nuhu ni ukuririkana hindi ya waganu waingihire thi muno makiria na Ngai agikinya handu akirakario ni andu na Ngai akirakara muno thiini wa kiambiriria 6 na agitua itua uria kunina andu ni tondu ni mehitie muno ni matigite njira cia Ngai na njira nene na agita muthuri uyu gwetwo Nuhu na Nuhu agiaka thabina na ni ati mbere gutiari mundu wekite kiundu ta kiona andu ni mamunyararaga ni mamuhuthagia ona gukainwo rwimbo mathekaga makenga urira monanu agiaka thabina na maundu maria maingi mathiaga na mbere na ni ati riri Ngai we mwenyewe niwe waheire Nuhu design ona to design ona kimwira kina gikorwo kikiwe ona kiria kingi na maundu maria mangi ugithoma kiambiriria 6 mweri wa 13 ni ukuigua Ngai akira Nuhu atiri uria guona ri ni ateithiriro ri andu othe ni ikinyu ni undu othe iyurite maundu ma uhinya ni undu wao na riri ni ngumaninaniria hamwe na thi mweri wa 14 ugite wi akire thabina na miti ya thithinda na yo thabina yo thiini umitinangie to nyumba ningi cokio mithinge thiini ona iguru na rami na riri ukumia kou agitaharirio uraihu utuike mikono 300 na kuo kwarama kwayo gutuike mikono 50 ona guo kuraiha kwayo na iguru gutuike mikono 30 agithia agitaharagirio ona akirwo nginya kuria gwikira mwanya wa kurehe utheri thabina-ini na maundu maria mangi atariirio na ni ati Nuhu akirumirira uria wothe ritwo ni Mwathani na rumirira uria wothe ritwo ni Mwathani akionania uhoro wa wihokeku wake akionania uhoro wa wihokeku wake rege na rege tuheagwo mawira na kuria turutaga wira na miturire-ini tukona mawira maya ni maritu tutingi mahota tutingi kinyaniria ikiro no ni atiriri twarekereria Ngai atutongorerie maundu twarekereria Ngai atutare twarekereria roho mutheru agutaarage maundu maku ni mariagagirira muno makiria ndioi hihi ni kiundu kiriku kiu kana ni project iriku yo kana ni undu uriku ucio hihi uhetwo ni wira uriku ucio muritu ukurituheire ndioi ni undu uriku ucio kuremeti ugeretio ukageria mothe makarema geria Mwathani ira Mwathani ni njui ni ukundeithia Mwathani ni njui wira ni kuhota no ukorwo wi muritu no ukorwo wi munene he maundu maria nguhota gwikana nigetha hota ukinyaniria undu uyu ndenda gukwira onawe no uhote ona nie no uhote ona uria ungi no ahote na no tuhote maundu-ini mari mothe no uhote na no tuhote ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni akinyanagiria maundu twamwihokera maundu maitu twamwirekereria maundu maitu tamakani ekuhota kiundu kiu kinene gikurigithitie wira ucio munene ona ni muturethwa ukarigwo ni atia ukarigwo guguikara atia ukarigwo na manatithiru maundu maku megwika atia tamaka muru na mwari wa ithe witu no uhote no tuhote ni tukuhota thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ningi ona ria Roho Mutheru ugaimeni uri haria hothe uri na Ngai arogwika maundu mega na kumenyerere na gutoranirie na kurumbuye ona wambie kuina ruru rwa Chege wa Wiri ati tutigoikara haha nitukwambiriria project ino no rikirire in Jesus name no tutigoikara hava oh yes negothie turathie Thank you.
Shesheni hakuhe nawe. Negothie tuthiete tamaka mwathani ni okete murekererie undu ucio uragutanga na uragukia ndagi project kinene waigua ndu uri athirwo na agikana agiathikana ngai agiukana akimuonekanira onawe rekereria mwathani na ni ukoigaga muthenya umwe wa mithenya ni tondu wa kwirekereria mwathani ni tondu wa kwihokera mwathani ngai ni mwihokeku maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe thengio muno John wa Kahedman adimiro kingori wa magumu happy birthday to Inoro FM ni wachara miaka gapi Inoro rahigia miaka 22 mweri 21st of July the year of our Lord Jesus Christ na nema ni miaka 22 na tukugura miaka eno tugucaja mwe twakinyaniria mohoro mwe kwa mwe ta uria marahanika twatigira ino menyo aria ukira burine na thi hothe twautura miturire yaku kwira indo kana kwera kiondo gitu gitari kiaga kiondo kia na nikio wita muci wo tuginotana nikio turagucokeria ngatho miaka 22 ona yo raciarirwo twikuo na uretikira gwitanio na ithwe toroiga happy birthday Inoro FM at 22 na maundu magoka mari mega muno makiria na tukagatha ngai tukoigania agirire buru matigarire ndakuona agitawaro ngai wira ni wira ni ndakuona Elija Ngari makuria kangimina njira mweri 18 atakuja Karen gikora licensing muthenya wa Sunday ya mweri 18 kwambiriria thaa 3 PCA Karen mita 55 kinya the hub. God bless you na mweke maundu
maundu mega RSC wa ihenya ai hau RSC wa ihenya we igate inoro metigete na miaka 3 karibu sana Bethi Gitonga head girl nuko na 22 thegio muno ni matumia matiugaga miaka yao ona tuwega kumiuga no ino ni turoiga tutheretie muno atina miaka 22 na tukagatha ngai maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na John Academy ndakuona mugo wa Fidani Susan Mobi na family ya Dennis wa Gikomba ni gutigwo ni mamu wa Beatrice Jerry Muthaka agathikwo rucio wa Jegi Kuria Muranga asante sana Mwana ndirona ya wa magui wa Kuria Ruga ya Kijari Muhere Pore nyina wa Jerry niko tuone muthuri wake Steven Munywi Kinyanjui kana baba Jerry kana Osiru arironire muru na gathikwo Friday hedu Kuria Kinogi mwena wa Naivasha pore sana Kuria cio maragera mahida maritugaini egutwarana na inywe na ni akumomereria na muhotanire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ona muthuri ogwetwo organizer tagwo James Kamau organizer na wa Fish Fraternity ni matigitwo ni baba Samuel Kamau Gathuri kore mamu wao Jane wa Jiko na Ani Kahara na Jane ni sister na brother cia organizer akori othero na ni kwa shamani othero kwa organizer muthenya thaa 11 na muthuri ogwetwo Samuel Kamau Gathuri baba organizer agathikwo rucio wa gatatu mweri 16 wa mugwanja horo ACK St James Karima North Kinago Boys okegethiko hakuhe na kanitha-ini na gukiagire okwagira muno makiria atukihoka mwathani na tugitikagia mwathani guturumburia na ni gutuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tumwende na tumwitikie ketigia bothe niguara na Nse Muge na James Bogwe na kama wa maspika ona me diaspora ona silent listener ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi na mama igania ukwa inoro kwina besha hindi no ya turarikeria ciare besha ni *272 *1 hash ainya *272 *1 reu ni ati wina bia ciaku na rebesha ndigatha kwa mutagithime 18 ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 Mushi watu ginota atugethi na mbere tondu muturire uyu wi maundu maingi no muhaka tuthie na mbere na kwihoka ngai no muhaka tuthie na mbere na gwitikia ngai na nikio iguaga hingo ciothe ona kwarituha ona kwarura ona kwarehe thina ona riria gwikieha ona riria kwina maithori ona riria gwikuritu ona riria muturire wi muritu ona riria no thogora muturire atanyokia batira ni tondu wa kuongereka gwa thogora maguta ni wega kugiaga na mwihoko no ngioria andu aria mathiaga na nduthi ukaigua nduthi ni ya marenga aimini ni ya matua ndiri na maguta kana ngari ni ati ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ringi ni kurituhaga muno makiria na ni ati ona ringi ukarigwo kurutia na kuno gwikatia no mundu ni agiaga na mwihoko ona mundu arwarite muno turi ona mwihoko na turi ona witikio ati na manatitheru ngai no heguka na no gukwagira na kwa gukua ngoro na maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tene ona tene ni tondu maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni kwagira muno makiria na ringi ona ogekora kiria ramatara ko ni ngari kana nduthi yaku yathira magutari itho hure gathimu kana utengerere na kapuyu kana wethe mundu agutengerere na kuri ona mwiko no kuigania guikara ni njui ngai wakwa no agoka na ni njui waneterera ona horo wa kugia na muci ona horo wa kugia na ciana kwi matura tumeteire mothaina no agoka na maundu maingĩ ona mundu ringi dream job yake oiga muthenya mwa mithenya ngai no agoka na ni ukuririkana na kirikanire kwari mundu wetagwo Daudi na Daudi ni ahokaga ngai muno makiria na ni ati ona ringi agikora mbara-ini na agikora hindi ni kuikana Israeli maikarirwo ni Goliathu tagiti na agikora gutiari mundu endaga kurua na Goliathu no ngithoma thiini wa ibuku ria mbere ria Samueli 17 muhari wa 32 First Samuel chapter 17 verse 32 Daudi agikira Saulu atiri ngoro ya mundu ona uriku netige kuringika ni undu wake nenie ndungata yaku nguthie kuhurana na Mufilisti ucio akiuga wende gukua ngoro ndekurwo ni hinya na Daudi agithi kung'ethanira na Goliathu na ni tondu Israeli ria ri mbuto ya ngai yaita Daudi ngai agiuka akimukira na Daudi akionania ngai tu ndabatara matharaita ngai akihuthira mundu ugukorwo na manatitheru
ona ũngĩhũthio na nĩ ahũthĩtio nginya nĩ brother ciake na akaingatagwo na akerwo nginya arangĩhota kũrũa na Goliath, ona akerwo agerie matharaita marĩa Goliath ekĩraga nĩgetha ahote kũrũa nake, no nĩ atĩrĩrĩ akĩmarega mothe na akĩhota gũtorania. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩhoke Ngai biũ, wĩhoke Mwathani ũndũ-inĩ ũcio kũgĩtĩire hinya, ĩtĩkia Ngai biũ, rũgama na Mwathani biũ, thaitha Mwathani biũ na igũrũ rĩa bũrũri witũ tũrĩre Ngai biũ. Mũthenya ũmwe mũthenya nĩ aroka kũgĩe na ũhotani, kũgĩe na thayũ, kũgĩe na ũgacĩru. Hĩndĩ ĩno kwĩna kĩeha, njũragano ya ciana na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahota. Atĩ maũndũ-inĩ macio mothe makũritũhĩire rĩ, maũndũ-inĩ macio mothe makũgĩtĩire hinya na magakũgiria ũthiĩ na mbere rĩ, ũndũ ũmwe ngũkwĩra, wĩhoke Ngai ũrĩa ũthamagia irĩma, wĩhoke Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake. Ĩtĩkia Ngai atĩ ona ũcio ũkũremereire nĩ ũkũhota, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhoragia makũmbĩ na nĩ maingĩ ma mũtũrĩre, kana tigwo ithaka wa thũngũrũrũ. Oh yes. Kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ uonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria nguo igagũthikĩra, arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka, igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ. Oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera, ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria nguo igagũthikĩra, arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mũhoreria wa makũmbĩ nĩwe Jesũ mũrũ wa Daudi. Gatagatĩ-inĩ gaitũ
reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we warareria huho ikamwathĩkĩra arahũka ũkorerie ũgĩcikũrigicĩirie na mũcakũhotwo menya nĩwe wa mwathani arauka uo ici turigicĩirie na ikarigicĩria bũrũri witũ na andũ ethĩ na andũ othe mwathani tũhotanĩre no cihorerie ona ndona Mwangi wa Hira rĩa kĩnjĩra maitũ wao nyina wa Hira rĩ na mũthoni wake kuma Njoro Kĩhingo mageithĩke na toguo na nyina wa Hira rĩ aigue ahone na ihenya wajira mwekuria Njoro mwena wa Kĩhingo. John Jesus Boy Baba Jau thegio na mera ikuria kwa Facebook page ya Inoro FM ndo mwana ndugata ya Ngai Muturu wa Muiro blessed and favored ona kwa YouTube ya Inoro FM. Thank you so much and God do you good. Wabeni wa Matara thegio muno makiria na Ngai athina mbere na kuhoreria makombe ma muturire uyu na athina mbere na gutuonekanira na ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe arwe bara citũ ni tondu ni manatitherũ ringi ni gukaga maundu makarigithania ati itanariganirwo ngeitharirio kanitha wa PCA wa kuria South B. PCA South B muthenya wa Sunday ndarikia kanitha wake muri kia Inoro nikuo ngathie kuhunjia PCA South B parish-ini ya Nairobi West kwa mutungatĩri Dorcas. Koguo Sunday tuko pamoja na Ngai atũrathime na tweke maundu mega na motugi na magegania. Rĩu tũgĩthina mbere gwĩta mwathani ahorerie makũmbĩ ma mũtũrĩre na tũhorererie biũ mũno makĩria. Rĩu ithuĩ wĩra ũrĩa tũgũbatara gwĩka Afilipi 4:6 tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Twĩna itemi rĩa kũhoya Ngai, tũhoere bũrũri, tũhoyanĩre, tũhoere o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũthaithanĩre andũ arĩa angĩ na twahoya rĩ tathikĩrĩria ũguo ũrĩa gũgũthiĩ naguo tha wa Ngai rũtangĩmenyeka ũrĩa tario nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rekei twĩtie thayũ na tũwagĩte thayũ no wagĩte wetagwo magici andũ aingĩ nĩ magĩte thayũ ti kũhũthũ no Ngai mbere thayũ nĩguo twetia bũrũri-inĩ matũũra-inĩ mĩciĩ-inĩ ihiko-inĩ mĩtũrĩre-inĩ na gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio ero imũkĩnjoya igũrũ ũkĩndayaya njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa era thayũ kamũira nduma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre kirabu yakwo kĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio nĩ mũndũ tarĩa angĩ ndomirwo narĩo mbaihũthũ njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira nduma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre thabiba ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte Ngai nĩwe atũmaga niĩ na ndĩhumbe na ndigĩte igwo kombete mũndũ nĩguo ũhe njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria
mondokera ndehera thayo kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ngĩndĩhio ũrĩa wanandeithia mandingĩhota ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka wendaga mũndũ mũmene monyo marũrinde ũtharĩ wenyenda tu ũndirĩre ũthiũ nganinaga nduma ya ũtukũ kareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandũĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na ningĩ gũthaitha tondũ ningĩ tũro tarĩho nganinaga nduma ya ũtukũ kareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Mwathani turehere thayo turehere thayo turehere thayo kana tiguo tukuhoya ona mũndũ gwĩtwo Tiwa Esther. Asante sana. Thank you so much. Na tukagatha Ngai maundu-ini mari mothe urogĩa na thayo wamũkĩre thayo ũcio ũtwarane na ũtũranie nawe na kũrikania kũrĩa kwa Wingu nĩ gũkua arĩa wĩhoke wendete ona ũkuĩrwo indo ciaku na ũkua thabarĩ-inĩ ciaku gũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda na Wingu customer mahũthĩra thabarĩ cio gũthiĩ na Wingu nĩ maraheo customer cashback na download Wingu kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingu kũrĩ 20425 ona we kuo na ũcamba Wingu. Let's go. Shesheni hakuhe nawe Rĩu ngũhoere Mwathani nĩ watwarĩria na watũririkania atĩ no twĩke maũndũ manene ma makĩria marĩa hihi tũngĩciria tũngĩkwĩrekereria ona toguo watũririkania Mwathani Ngai atĩ twakwĩhoka nĩtũrĩhotanaga mbara ciothe na watũririkania twakũhoya thayũ na kĩrĩa tũrabatara nĩ ũgũtũhe na nĩguo tũreka thaa ici Mwathani gĩtũkĩre no tũrũmbũiye na kiugo gĩkĩ twaigua Mwathani kĩhinge mĩtũrĩre-inĩ ya ũmwe witũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Honia arwaru ũmĩrĩria amena kĩana maithori tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya tũrũwĩrĩre tũhotanĩre tũtongie ngoro mwena meciria na mĩhuko twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ thiania na ithuĩ Mwathani tuonekane maũndũ mothe tũkũhe na tũmbũre mehia na mahĩtia maitũ ona tũkwĩhokera mĩtũrĩre itũ Mwathani ona arĩa mekũraya na gũkuhĩ ona kanitha waku honokia andũ aku Mwathani Ngai ona ndungata ciaku na kanitha waku ũririkane ũkarĩ Mwathani ũtũrũmbũiye ũkarĩ ũtũmenyerere ũkarĩ ũtũtongorie roho waku agĩe na handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkiuma na tũkĩhũndũka twahoya kũmenyerwo nĩwe na gũtwarwo nĩwe twakũrekereria maũndũ maitũ ona marĩa maratũthĩnia ona marĩa matũkĩrĩire na maũndũ maritũ Mwathani ũtũhoroherie na ũtũhorerie Mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi rĩu ĩtĩkĩra kũrũmbũiya yothe me mĩtambo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ona rĩa Mwathani silent listeners kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge othe marũmbũiye no monekanĩre na ũgĩka macio mothe Mwathani na inoro rĩrathime rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 20 nĩtuonete guoko gwaku thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra ona yothe makuhaine na inoro ũgĩka macio mothe na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho ugaimeni harĩa hothe ũrĩ na ũhingĩrio tũkĩraga ngoma ithuĩ tũtithukagwo ngoma gwĩta Mwathani atuĩke mũira wakwa na njoke ngwĩre na maandĩrĩ-inĩ wa Mwathani ũngĩka nguhĩrĩria kana ũnjarĩrie hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya ndithukathukagwo. Nĩatwĩrĩtie na kamenyo wega nĩtwandĩkagĩrwo marũa nĩ ngoma na tũgathoma na tũgacoka
ndũkaheo wĩra nĩ mũcukani ngoma gwĩta mwathani atuĩke mũira wakwa njoke ngwĩre na mani thĩinĩ wa mwathani ũngĩka nguĩrĩria kana ũnjarĩ ĩrĩo nĩ ũkamenya ndithukathukagwo. Na rĩu tũkĩrĩkia na tũgĩthiĩ na mbere, Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũrũĩrĩra aromũhotanĩra, ona ũcio mũũru aroga kũmũkinyĩra ona gũkomana na inyuĩ na gũthũkia maũndũ manyu, na nĩkĩo ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi amuoye amũrũĩrĩre amũrũmbũiye amũnyamarũre amũhatũre na arũe mbara cianyu ciothe na magerio ona amũhe thayũ gĩikaranie nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩgetha athome mohoro ma Inoro mĩaraho mathaa 8 na njĩra nguhĩ nĩgetha arĩkania namo. Ribiri egũkũ, Njomo wa Nyathira egũkũ, na karibu sana Ribiri. Thank you Muturi. Eni. Hi. Ndakena nĩ gũkuona na gũtũtwarithia wega. Na ndakena nĩ kuona nĩ woka. Yes. Thank you. Eni. Elder to be. Hi. Already elder. Yeah. Atigete o commission. Yes. Nĩ mu commission. Okay. Yes. Rĩu atigete gũtuĩka licensed. Na kia gũtarĩrie. Amano Rain Elder wa kanitha wa PCA. Elder kanitha wa PCA nĩ kwamũrwo mamũragwo nĩ nyamũrĩtwo. Licensing ire nĩ kũheo marũa ma kũhunjia from there utaitwo igacenjia kuma elder nginya reverend na PCA kwĩ elder category igĩrĩ. Rĩu ndĩrarĩ ruling elder. Ruling nĩ wamenya nĩ arĩa maranaga kanitha. Teaching nao nĩ arĩa marutanaga. Rĩu ndĩrathiĩ gĩkĩro gĩa teaching elder mũtungatĩri. Yes. O gũkorwo ruling teaching reverend. Teaching elder. O teaching elder. O reverend ugakinya ha. Reverend nĩ teaching elder bado. Teaching elder ni reverend. Oru ndetagwo reverend mũturi wa mũirũ. Eni. Wow. Oru ndũgwĩtagwo teaching elder, ndetagwo reverend mũturi wa mũirũ. Reverend, yes. Rĩu nda license-wo. Rĩu kuma ndarikia licensing ire rĩu nĩ ordination yekarũmĩrĩra. Rĩu njĩtĩkĩrio kũruta magongona mothe ma kanitha. Yeni. Kwendekĩra translator. Ora kuma kwa movia. Ndongĩgĩũka gĩa itarĩ busy. Yo tikwenda gwitũ kanitha mũndũ tarĩ busy, turenda mũndũ ũkũtungata na wĩra wa Ngai atetire atĩ ũroneka atĩ tarĩ busy. Wĩra wa Ngai ũbatiĩ kũruta mathaa mothe. Eni. By the way mũturike ngũria atĩrĩ nĩ gũkorwo ibuana. Eni. Nĩ gũkorwo ibuana. Eni. Good. Nĩ ya biũ. Eni. Good. Eni. Mũrĩhagwo takio ũguo. Nĩ mũkaweka show. Thegio, karibuni ukai mũrute wĩra. Mũndũ ndeithĩrie makanitha mayao. Mũndũ ndeithĩrie makanitha yao. No acokerio. Akau nĩ kega, kau nĩ kararĩa. That is eating. Ire na mani thĩinĩ wa mwathani ũngĩka kuĩrĩria kana ũnjarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya ndithukathukagwo.